Moriega, niĩ njĩtagwo Kĩbũi kana Bũi na gũkũ twĩrutaga ũhoro wa cell biology tũkĩaragia ũhoro wa mĩrimũ. No ũmũthĩ nĩ tũgũcenjia hanini. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa maũndũ matano andũ mahĩtagia makĩaria ũhoro wa mathomo ma STEM. STEM nĩ ndemwa cirũgamĩrĩire Science, Technology, Engineering and Mathematics. Na andũ aingĩ nĩ makoragwo metĩkĩtie maũndũ matagĩrĩire ũhoro wa mathomo maya. Na nĩguo tũkwarĩrĩria ũmũthĩ. Kĩndũ kĩa mbere andũ mahĩtagia ũhoro wa mathomo ma STEM nĩ kuuga atĩ nĩ megega gũkĩra mathomo marĩa mangĩ. Angĩkorwo mathomo ma STEM mateithagia tũmenye nĩkĩ na nĩkĩ kĩrekĩka mũtũrĩre ũyũ tũikaraga, nĩ mathomo macio mangĩ matũteithagia tũmenye ũrĩa tũkũhũthĩra ũmenyo ũcio wothe. Mathomo maya merĩ no mũhaka marute wĩra hamwe. Kĩndũ gĩa kerĩ ndanaigua nĩ atĩ andũ matihũthagĩra mathomo ma STEM kwa mũtũrĩre. Na he andũ angĩ meciragia atĩ mathomo maya no magũtuĩka ndagĩtarĩ. Kengũhe ngerekano nĩ gwetha wone ũrĩa mathomo ma STEM mahũthagĩrwo o mũthenya. Rũciinĩ wokĩra no ũkorwo ũkĩragio nĩ thaa kana hena njogoo yanagĩrĩra rũciinĩ. Maũndũ ma ũrĩa njogoo ĩyo yũĩ kũnegena nĩ biology. Na ũrĩa thaa ĩyo ĩthondeketwo nĩ electrical engineering. Na ũrĩa ũhotaga kũigua mũgambo wa thimũ ĩyo kana ngũkũ ĩyo ũrĩa ĩramenya gũkũra kana hormones iria cigũteithirie ũthiĩ toro kana ũkĩre, maũndũ macio mothe nĩ ma biology. No ũkorwo wokĩra nĩ ũgũthiĩ bafu gũkinya magego. Ũrekinya kũruta bacteria iria cikũrĩte magego-inĩ maku ũtukũ. Ũhoro ũyũ wothe nĩ wa biology. Na ũrĩa ndawa ya magego na makeup, shaving cream ya kwenja nderu na thabuni yaku ĩthondeketwo, na ũrĩa iraruta wĩra ngothi-inĩ yaku, maũndũ macio mothe nĩ chemistry. Na ũrĩa mũberethi wa maĩ ũraruta wĩra nĩ engineering. Rũciinĩ andũ mokĩra, rĩmwe nĩ mathiaga kwĩgagũra na cai. Ũregagũra tondũ wĩ mũhũtu, tondũ cells ciaku nĩ cirabataria nutrients. Maũndũ maya nĩ biology. Na ũrĩa maĩ ma cai maratherũka nĩ physics. Na ũrĩa riko rĩraruta wĩra nĩ physics na chemistry. Na ũrĩa mũgate kana ũcũrũ waku ũgũtinangio nĩ mwĩrĩ waku nĩ chemistry na biology. Wegagũra no ũkorwo nĩ ũkuma nyũmba yaku gũthiĩ mũgũnda-inĩ. Na ũrĩa mũgũnda waku ũrakũra nĩ maũndũ ma biology, kuma mĩmera nginya nyamũ iria ciothe ciĩkuo. Na maũndũ ma climate change onamo nĩ biology. Ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ wĩra kana cukuru na matatũ kana ngari, indo icio ciothe cithondeketwo na engineering. Na ũrĩa maguta ma ngari ĩyo mathondekirwo na marahũthĩrwo nĩ physics, chemistry na engineering. Na ũrĩa barabara ĩcoretwo nĩ engineering and mathematics. Na thimũ yaku kana ũrĩa YouTube ĩno ĩthondeketwo nĩ technology. Na rũthiomi rwa maũndũ maya mothe nĩ mathabu. Koguo, mathomo ma STEM me bata o mũthenya o mũthenya. Kĩndũ gĩa gatatũ ndanaigua nĩ atĩ atumia na airĩtu matingĩhota gũthoma STEM. Na maya nĩ maheni. Gĩa kana nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũrathoma STEM ndwĩtĩkĩtie Ngai. Kei ndĩmwĩre maũndũ ma STEM nĩ magũtũteithia to understand mũtũrĩre ũyũ tũikarĩte. Koguo mathomo ma STEM matikoragwo na mbara na wĩtĩkio waku. Na kĩa mũico ndanaigua nĩ atĩ maũndũ ma STEM matikoragwo na creativity. No ngwĩre atĩ o ta ũrĩa indo ciũmbe citikoragwo cihanaine-rĩ, o toguo nĩguo mathomo mamo makoragwo. Gũtuĩka mũndũ wa science nĩ kũnindaga ũhũthĩre creativity nĩ gwetha explain mũtũrĩre ũyũ witũ na maũndũ marĩa tũrathoma. Macio nĩ maũndũ matano mahĩngĩcagia andũ ũhoro wa mathomo ma STEM.
He kĩndũ ũrĩ waigua ũhoro wa mathomo maya ũrenda kũmenya ũhoro wakĩo? Njĩrai hau comments. Next time, tũkaria ũhoro wa biology ya mũrimũ wa depression. Ke tũkonana.